Karibu sana na nigetha tukingire kireka-ini ria keri thiini wa tabarira ya Igaguriro thaigiri ihitukitie na ndagika 5 na riu tugukorwo tukinyitanira na Rehab thiini wa tabarira ino na nigetha tubundithie maundu maingi o toguo ndakorwo ndakwira uheani wa visa ni kuri andu magikirutire na njira nene muno makiria gutigirira ni makunyihiria mitangiko ria yumanaga na we gukorwo gibanga maraini manene gweterera thikũ nyingi ona ningi gukorwo kirio mbeca nyingi tondu turia nime ni twaingihire magakwehereria mitangiko iyo yothe na magatigirira we ni wakorwo kigwatira visa gwa kahinda karia utanyite ringi urenda kumagara uthie mabũrũri ma nanja na niwe twi nake koguo kiuria giothe wina kio ni tugukorwo tugigicokia thiini wa mitambo itwaraniria na ithuĩ kuhitukira page itu ya Muthoni TV Muthoni wa Wambugu Nyarari page ni yakwa na ningi no uhuthire our WhatsApp number iyo ri thiini wa screen yaku na imwe kwa imwe tugukorwo tugikinyitanira nake. Karibu sana. Thank you muno. Ndakena kunyitanira nawe. Ona ndakena makiria ona guthaka muno in person. Eshia ndo mafato kama kuone studio ini. Thank you muno. Karibu sana. Ona we, you are such a beautiful soul. Thank you. Twakena kunyitanira nawe rucini rwa umuthi. Thank you so much. Guhitukagira maundu maria mwekaga ngona ni maundu mega muno. Yes, muno mangiguna mu Kenya. Yes. Na ithu tugatwe kihumo gia gutherema. Yes. Koguo twi haha na nigetha akenya itu mathereme na nindiramenya we na maundu maingi tuhariririe getha imwe rerori witu mwira maritwa maku wekaga atia imwe kwa imwe tuingire thiini wa Aviate Imperial Africa. Thank you so much. Eroririe othe hamaritwa njitagwo Rahab Watare wa Wairimo. Nimete kambuni etagwo Aviate Imperial Limited. Haria Yala Towers next to CJ's 8th floor. Kira tweka ni guteithiriria andu kugia visa na kugia mawira kuma mabũrũri manja na to mabũrũri maria matukite makona na mathina to focusite na mabũrũri ta Canada, UK, Brazil, Australia na Turkey na tuteithagia to mawira tu ngina guthie guthoma mundu renda guthie for leisure, for tourism, mundu renda guthie guikaraga kuo maundu ta macio. Asante sana. Thank you muno Rehab na ngeuria ciuria tikafa tu aciari taria mekuria Uasin Gishu tikafa tu acio mangiagwirire moko mega mandu ta inyuĩ tikafa tu yani ni kuwish ndeuga ati tikafa tu riri tundironaga kuu ndingi ni njui ni wonete rugano ruu ciari marendia ng'ombe akendia migunda o makihang'ania na mieke ndui mieke ndikire okuo no mikikunderu no makagwa moko-ini moru ni njui ndungiaga woni waku wigimainie na uhoro uyu wi page ya mbere ngathĩti ya Standard na The Daily Nation. Ona ni ikahinyiriria ngoro muno tondu andu aria marekiri uguo ni andu mena ugi ni andu ni anene ni andu kuga mangiri na wendi wa kwaga kuria mbeca cia mundu urehinyiriria ni mangirateithirie na it's a very unfortunate case. Ikahinyiriria ngoro ta muiritu ta Mukenya ta adota ta mundu ona ndingikuwa na dream ya guthi kuu niguo no kiria ndingenda kuga ni kwina andu mangikuwa na we ni ona mbeca iria ona cio maragitagio ri kuga ma ni mbeca nyingi ndibatire gukorwo that huge ukorokora ari iguru ukoroku kuga uhoro wa mani ati guthie kuguo ndibatire gukorwo cost mbeca icio nacio nyingi tondu nayo ugithie urathie gwetha mwanya wa kuheo handu ungetha nikio we return in investment nikio urageria gwetha. Yes. Asante sana. Ale maandiko magenagia muno kirikaniro-ini maugaga andu akwa moraga ni kwaga umenyo ringi ni umenyo matarari no ithu tugakena kunyitanira na Rehab Watare ni tondu nake ena umenyo atukundia umenyo ucio tumenye niki tubatie gukorwo tukimenya hindi ria mundu ara apply for visa hindi ria mundu arenda kamweke ga guthie nanja na ni wako wakiuga mwethanagira visa mundu arenda guthoma mundu arenda guthie kuruta wira na no nituingire thiini wa kambuni yanyu ya Aviate Imperial Africa tumenye mukoretwo mugikatia na murekatia. Wabere ni tutithagiria gwetha visa no tondu ungienda guthie nja kuga uhoro wa manita kwina basic needs. Tore basic needs ya
survive ni irio na mai niguo ko guthie ja kwina basic needs kwina ta kindu of course ta ID tondu no nginya verify ukimete country riko kibandi no nginya ukorwo na passport na tukera mundu ona ngikondo ina passport ona no tuteithie ni muteithagiria mundu kwa passport ku apply passport ugafatara gibandi kia aciari aku ugafatara birth certificate ya ciana ciaku agiko no you are blessed wina ciana ugateithĩrĩrio ugafatara gukorwo na of course your phone number tugakuhingurira email tondu no nginya mukiaragie na kuria tura embassy tondu embassy niyo kiheanaga visa at the end of it all na ugafatara gukorwo bado na bank statement ya at least 3 to 6 months bank statement ni guteithĩrĩria go support ati wathie ku no korwo financially stable na ndionie kinya M-Pesa thikũ ici ni irahuthika ona M-Pesa ni irahuthika ne thaa ici no ugi transact 500 wega biũ taikia wone ego gwekeria egona niguo ukona atiriri andu ingi muno ni maratuguthie mabũrũri ma nanja gũka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ tondu nĩ kũrĩ hingo ndaroraga ngona kũrĩa thĩinĩ wa airport ukirora international departure arrival na nĩ nini no people aria marathie very true raini cibangĩtwo ũguo niguo nĩ tondu kĩrĩa nĩ andu ni makuĩkĩtwo people have come to a realization ko hold more opportunity no imagine maira marona turakwira no tuguteithia kugia ni both skilled na non-skilled kuga non-skilled ni kuga mawira maria utarafata ukorwo thiite ngina cukuru na ucio ni wira ta ndirakwira wa guthie kurora mwana that is nani ndakwira mawira ta maguthie mjengo ndakwira mawira ta caregiving makurora andu akuru na ni mawira urariho wega fiu ndungi compare na maybe kire ukuriho in our Kenyan economy and the other thing maybe ukona departure nishi an increase in the going outside is very huge ni area economy tricky hana menya twaleha mutu magana meri 200 na ni urathi hingo ndagurite 187 no ni mutu mwega ndukarigo kayo koguo gukiria na mwihoko na ringi mbura ni guteithiriria but umoria wiho reality check ni ati andu ingi ni marathie na kinya wagi wa mawira haha na employment togo wauga ugakora andu ingi muno marenda guthi kuruta mawira na nja niguo urakora unemployment rate here is very high urakora mundu wikite degree kana gina masters no aratama very true on the other side wathi kuruta Canada kana UK the demand for jobs is there they appreciate moko na gwĩciria nĩ moe ngina mu Africa na kenwe ni mwirutiri wira twikaine na kuruta chap chap wira chap chap ko na hinya na gote nago so imodo na ni moe wira ko ugakora on the other side ni andu mara appreciate na many opportunities unlike kwiria turona guku Kenya ko ni kirona andu aingĩ nĩ marada guthie mabũrũri manaja na rĩngĩ nĩgetha tũrore haha tũteithie mwĩroreri witũ hau rĩngĩ nĩ athomirie agĩkua ngoro na no twende guka process-inĩ rĩu kwĩragwo atĩrĩrĩ golden opportunity yokarĩ ĩkoraga mũndũ ateharĩirie ĩgakora angĩona matiramenya nĩ golden opportunity no mũndũ agũthikĩrĩria nĩ akũmenya gũtaũkwo nĩ akota gũtaũkwo ngai kana rĩngĩ gaka nĩko kanya karĩa andũ ire njetereire nĩgetha tũmenye mũndũ ũcio wĩ harĩa wathomire no tathomire kĩrĩa kĩrangenia na inyuĩ nĩ mũndũ thomete no tathomete tũhote kũmũteithia mukoragwo riu mukinyitanira na andu tari kuru kuma mabũrũri-inĩ macio tuge for instance Canada na ndĩrenda gũthiĩ nduĩke caregiver kuo heanage skills ciakwa cia gũteithĩrĩria rĩngĩ mĩciĩ-inĩ plumber electrician macio nĩ ora maria uragweta nĩ ta macio nĩ opportunities iria twĩ nacio ina chef barista mũndũ agũthiĩ gũteithĩrĩria gũcama kahũa tu ukariho bia wada wothe ushama kahua kau ni kega no wakati kega ko ndigira mundu wina
kiroto wabe ni ukuya na kiroto. Yes. Kiroto gya niwe ugoka mushie usheje family yanyu. Niwe ugoka mushie utweke the generation bread giver. Utweke wealthy and all that. Oh yes. Kira fatanikani kwa beriria the step. Kwa beriria niko odo afata. Niko gya na koya step iturogo a journey of 1,000 miles yabagiriria na ikinyarimwe ko no kwambiriria kugya witikio na guthie kwambiriria the process ya the job opportunities okoretie ni andu tari ko tudilaga nao kia tugwikagira tugwethera host twina connections twagwethera host ya wathie ku mieri ina ya mbere no toginya no mieri ya mbere ina twakuhe free hosts wa gwikaria in the process ya ukeda kuona ni ata uko ona turiaga keke maundu tamasho gari uremenya na farae banya ka to ikinya farae no na ira to eka to thia bia footed and all that. Yes, so we guaranteed mieri ya mbere na ri hari handu urauma ina to da uko constant check on you on the other side todo no withie one go to Kenya and all that. I still want to take care of you every step. No toginya ona ati agiko wedo to visa uthi mweno cio tondu na family ni sawa. So hahari maundu meri mareyumiria gukorwo ringi ni no ti wira ndirenda ndathie for gucera tugiona na ndirenda gucera ni visa tu ndirenda muhangire. So ucio ni undu wa mbere ndio guteithia. Haya hena ringi mwanake wiho urenda wira wa electrician kuria Canada. Yes. Uyu nake niwe muramutwara ku na for the first 4 months ena handu ariumaga. Yes, the kindu kia ni hega muno kindu kia fata muno ni wambiririe process no heo visa. Macio magi ni makwiyumiria maukoro mari ni better ni a good journey. Okay. Yes. Asante sana. Yes. Leo gogeithia muno ni Masai Daniel. Masai. Masai Daniel akokoria Joska. Asante sana. Okay. Yarakena ni mataro maya mega rauga keep up the good work. Asante sana ni turateithia ruriri. Niguko githoma messages ciothe angiko hau wina kiuria kuria mwena wa Facebook twi live kuhitukira Muthingi TV araniria hamwe na ithui page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari araniria na ithui na twi live haha na mundu gwitwa Rehab na nituko tugithie na mbere na gucokaniria cioria ciothe ndero ngugeithie ni ndunguri dia Jerry unake ni gatha ndongoria giti kia women rep augaga ako ndani ni wa county ya Kiambu ako katika mitambo. Asante sana Peter waga coco kigumo ni gatho beu njithi mukoro mwicemba muthikiririe mohoro maya ni maundu mangi muguna na ni maundu mangi muteithia ni watu rohoro wigi basic requirements iria tungibatara nigetha tuko tukiheo visa. Yes. Ni aga kahinda kanene deko ya kahinda kanene to up to at least 3 months ni ukoro. Yes, at least up to 3 months ni ukoro wonete visa yako. Na je kwena kiuria na utajoretie kwena kiuria aeroride itone je mageyuria na andu ingi ni meyuragia kana ni guarantee ni kuheo visa. Na ithe tukeyumiria na uhoro wa ma tigara 97% guarantee ni ukuheo tondu ya the skills na documentation process. No coordinate. No coordinate. No coordinate to apply. We reapply for you again at no cost no on the reapply. Na tuka make sure gina riri okaheo visa yaku kionekaniri gyaku na wedi waku wakoro ni wakinyanira. Okay. Yes. Koguo mugatindikana nani oko ndirenda uthi Canada ya postponerwo next year datwa ku apply mukajikira process yo wawikira process ya for free as long as no yake territory abere ati ni ukorera ko iro denied which is up to let's say 90 to 97% chance ya ukoro denied. Tondu hena wa master skill nito menyete uhoro wa kuhada. Umenya kuhada ni kuma this month to this month urada kuhada bebe ni tondu hau niho kuraura. Yes. So you mastered your skill the same way na
what we are doing to mastate skill tukone to process ya documentation ihana go kira fataranika niyo tweko mudo yitoni akoimo kana yakuheo yes ni mwe mari mawega ni twi mari mawega yes na ngona ru hari ona muno mundu angigwira ri ni oko wi mukora ndi mukora ndita Muthoni na ndano uyo irore cihuyo kwa DCI ru ndingioka haria njeterere hitukio ndio geka hawetere hitukio ugo ni horoma however wona mundu wena mahitia ri turago tumuhere kogo ona kenda akwe ngoro nigo tungimwira niguo haya thengio muno makiria no ndirageria ko imagine ministry ya mwithiini wayo ni ya immigration murutithanagia wira na immigration na gakorwo ni murarutithania wira nao ni turarutithania wira namo tunyitaine wega tondu at the end of it all nikioretio gifadi tondu moko-ini mau makoni ma thirikari asante sana haya procedure ru tukiohoro wigi ru mundu ria nigetha ateithike moko-ini manyu ri murita Aviet Imperial afatire gwika atia tutware through that process ya mbere ni no tuhurire thimu kana physically to our physical location na wagweta thimu gatuhe nigetha tukamiandika namba ito ni 07 03 123 620 kana no tuhurire na 0712 that is 0712 24 1521 yes ya bere ni mundu ungenda kujuria kiuria on direct one on one contact yo ni ya kwa personal then ni egini ya kabuni no unyitio nayo bado asante sana ya bere ni 0712 241521 0712 241 521 twi hamwe nayo ya moderator Rehab ni 0703 123 620 mundu wina kiuria oro giothe no na andu no makona ciuria na no wega kuria kiuria koguo na riria twauma haha ri no makuhurire no mahurire thimu na ni twiragwo kuria ni kuhiga niguo na kuuliza sio ujinga asante sana nituthie na mbere uga mundu no akuhurire thimu the first process no uhure thimu gina ukiuria located code andu ni makenda kuona physical location na gakwira tu located haria Yala Towers Biashara Street just behind or just next to CJ's restaurants floor number 8 woka haria twagwikira kindu gitwa consultation consultation ni haria uguka haria Muthoni urie ciuria iria ciothe ungikorwo nacio uka urie ona iria urauga ni ndito ni mundu akwira ndina kira kimwe kiritu fiu uka ukiurie urie kana hena urie ciuria iria yani ungenda kuria twawika kindu gitwa consultation na haha niho habata fiu consultation yo ni for free tutirakurihia ni jo the agency ingi wiro consultation ni ngiri 15 ni ona no meka kiri no ngiri igere no wito turakura ni free consultation twakuhe requirements irora fatara nikyo budget uroka ritari ya keri no ukena cio kana angiko nuracimenya no itathe ici ni turagitarana ni requirements iriku ko mundu agenda gina ukathe ici hwaini kana the ici umuthi ni ukana requirements then koja dona ni huthu muno we wika riu ongikorenda guthie we wika niguo tondu na documents icio ciraingiha ko we na mucie ko we na ciana but the moment we wika ikari we wikire shiga gukinyihira then twagwikira kindu gitagwo sign contract but we want also to be accountable the payments ureka to the company todo na kwa rio horama no hena fee hena agency fee na not na shutibia nyingi na tutaweti agree magana meri jiwa gani magana matadatu gani milioni ito ni ngiri 150 na hare 150 ona bado twakwira no urihe ngiri 100 rimwe hirira ukona visa yaku ukauge nyite ici 50
Muthoni ana ingi moka nduna ingi 50 extra makwira keshai tondu matiretikia ati ni yakinyanira ni auma na ihenya na ati kiroto keo ni kianyita ni gioka tu true. Oh yes. Kogo na niguo gikoretwo mathina mauma ukona mundu ni aimirwo visa mundu wari hindi ni miaka ya ukabere ndaigua andu ni mari athomu marenda guthoma na nja ni athie to the last moment uti hauna visa ko ithe twakwira ukarehe icio igana 50 ukarehe badai na ino igana onayo no uge madireva gete muno ri no re kijabirire ni kionyoneka ni sawa ko no ulipe pole pole no ulipe 30 40 50 Oreo geda kumiriha partially no ne otuka ku advice wake make partial nini muno tondu wake nyihia fuel no long no weka process yaku ni uikorwo idaihu nima weka uguo tukabiria documentation immediately documentation ni shoku apply tuka submit your file after yakorwo well reviewed tukabiria kugia email no dikana hari abere gwirire one of the requirements na email ino email na weda nayo no wikorwo nayo ri wakirora ri no hena mundu ukorwo assigned to that email nikyo mahote kwaraniria na andu a embassy makionaga uikinyite ku then hena kindu kingi gitagwo biometrics biometrics ni hari urathi gukirorerwo ta irore ukarorerwo kana uikinyitio ku documentation yaku na by the time ureto biometrics uko ukimenya haha hena mwihoko fiu uri stage ni ya mwisho ile we hakuhe stage ni ya mwisho no ruwa ikinya hau no we yetera embassy kuitire visa yaku asante sana koguo ugane mabũrũri tiga maria andu matigagira ringi makaigwa mwathie kuria Middle East na ndirauga ni uru no ni twanakiona ringi hakinya ni embassy yaku kuregeria maundu angiko ni kunyitanira gatagati ka bũrũri wa Kenya na Kenya aitwaria me mabũrũri mau hagako hatire na smooth communication. That's so true. Koguo mabũrũri maya ni mabũrũri maria Kenya aitu marathi makaruta mawira makagunika magateithika na makagucia andu o imagine after work a period of time we na opportunity ya gwita andu anyu wathi weta sister yaku kagusha family yaku umwe tondu na ithe twikiragwo wathi ukihaishaga ngathi ugathi ugushiti ogi nikyo nyothe muithi mugagithereme muri hamwe mwikure iguru ko ni opportunity urona no gathi ugethagirira wararamu wa maisha maku na ni countries ona ukigwete shi tari na mauru ta Canada, UK, United Kingdom, Brazil, Australia, Turkey ni ma countries mena urito wayo. Yes. Asante sana. Nituguka riu ha githomo nitwambiririe na haha wira no ni mwakeigwa Imperial Aviate Imperial maratigirira ni makuhuthiria motungata magwethana na visa. Yes. Magakunyihiria kahinda ukanyihirio kahinda no kahinyiririo no ukanyihirio mihango yo ikoragwo iri a very tedious process ni uthire ni wero document ya gaeko ni urabatarania iro aritiganite ni urerwa anga marriage certificate ya gado ago approve wathi gwikatia igakorwo uranyihirio motungata mothe mundu wano ya visa ni njwe ni aramenya akamenya the process na maundu macio mothe urahuthirio nituke hari mundu uyu ni areriria guthi kuruta wira na nja no ndakiri na mieke ya mawira ni nyumu postaga mawira macio ringi ukauga ni turenda electrician maiganona twenda caregivers kana ni ngwirehe kuria Yala Towers data Muthoni njuge ni muri na wira fulani na fulani hathiaga ati hau no ni kuri aria moka maramenya kiria marenda guthie no riu kiria tugwika tuku advice ni country riko in opportunity irasuit ta wewe ni no uke we media urenda guthie gwika wira wa media China na kugohorwa ma connection ya train de na mweke wa media wa guthi China ko mukanjira kuno thire gwa kafara kuna go thire gwa kafara no uthie guku ko ni kuria mokaga mena moikiria marenda guthie gwika marenda guthie gukorwo farmer no uthie ugakorwo farmer Canada fio uthie
kulima tu kahande terere ma othi ukahande terere na ko ne je ne medete terere na toko matire shama ayo othi ukahande terere kana ukaiye tuku yes ko niko yamokaga makimenyaga kiria marenda ni moi marenda guthie gutwika barista maenda guthie gukorwo caregiver ni maenda guthie gukorwo a nurse twakwira no tukwire goko kwina opportunities ici goko kwina opportunities ici gina tuka advice goko besha shihano currency yawe hano goko nako kuhano urenda ku na ikyo to encourage mundu ukegeto kindu gita consultancy tondu ho ura expand ura heyo point by point dogima hau utaigwite ngoro yaku ni aiganira na no amenya wathi guku ici nicio uratarajia ku make such an amount wathi guku uratarajia to make such an amount yes ni matoni hari information mundu ringi ani akena muno ni athie no kariganirwo na nikyo consultation iri ya bata tondu ni tutwenda athie kuria Netherlands na kurari hano na ni pounds na sterling pounds ni ona dimenya I convert go fegio na dimenya ekumako ni macio ni maundu maria details ukaheri icio details gukuhe hari area stage 1 gwirire ya consultancy na ikyo to encourage mundu ona dukorie dukende ne kuria ti kurita uka oheo consultation mbudo professional na ne ofshi netagwito tukanetie ado othe twina mudo wikarete Canada no ya uko take through process ya Canada twina mudo wikarete UK mudhugu au kuhe the process todosho ne connections ko au kuhe consultation based also on experience ya maya uri akionete mweno ushongi yes kogura deal na mundu we handu wega mundu we handu wega ni tawe rujire Moi Avenue ene gokwera urathio uthi biashara street uthi kuria hana ucio nake awikwira ngina no akwire wakinya ku ndukathiage restaurant no tondu ina besha nyingi thie guku yes wow yes asante sana haya twina haha uhoro wigie riri kiuria ndorio kiega muno makiria na niguko ngithoma ciuria uhoro wigie visa no ri nirokania na tigiti wa ndege hau hakoragwo arrangement iri koragwo hau neriko hari 150 ri ndiri na tigiti wa ndege iyo ni ya processing iyo 150 ni ya processing na visa au cover insurance ya monoshoge au cover documentation kwina mudo gyoka au gedari na bank statement heavy ege mu support ko ya cover mudo macio mothe ko mweda wa ndege yokoro imwena waku no the beauty is visa rio kone yori ni ya miaka 5 years to 10 years kono uge gwabagwetha besha cia visa tondu gwirire hena basic needs kafokoro gona basic need yori ukiugage rekithie gaethe besha cia ndege agiko visa no ni ya 5 to 10 years valid for 5 to 10 years validity yake ni 5 to 10 years yes ni 5 to 10 years then ukarenew no renew no ni wai kinya ko amount kana wai asha ndege ko the same amount tondu ni wai kinya ko ugo ri no koro umenyete wathi nako no kigana uge waku umenya kani ugucoka nikyo wabiria ati process ya guthiko kana uragithie wenda kwabiria process ya ukoro permanent resident wana kuja kana no cenjie bururi kana ugicenjie ngina bururi kwina dual citizenship kogo heno ayikora heyo visa ya 5 to 10 years na no akikuona the basic needs no ayikora na tumaino akinyotoka wina at least a period of time area ogiuga negothie jethage besha cia ndege na the truth is wena mundu urako host kana gina maira mamwe opportunities ni njega enough gina no ciuka we ndege urutagwo kahora ukirutaga wira yes asante sana mau ni maundu makige mainie na wira githomo na kiori na ni mureka wega muno ni kunyitanira na mabururi ta mau actually ndirona guthomaga riri haha oroba standard na sometimes ici ties ne iteithagia muno ties ici cia kunyitanira
no na teno ha hena unyitaniri wa bururi wa Kenya na USA no ni horo kigimainie na wonjoria riu ngumurikaga ngona ties tungici increase ni irateithia tondu riu wari ni marabanga gwaka iganda cia kuriukia pyrethrum cia guthondeka nguo tutigage ku import indo so ni nguonaga bata wa ties rindiria mwanyitanira na riu nawe ni warehe ohoro wigie ties hari gwetha mieke ya mawira mabururi ma nanja tugithi githomo-ini haha nigetha mwana agathome na njari scholarship ici ni mumuhangagira like mukona an institution fulani Singapore niretha andu mangiheka nyaga scholarship na nyimugoka Kenya mugetha cukuru imwe kana mugetha Muthoni umwe utangihota kwirihira githomo mugatu connectithia tukamukonnectithia na kira ona kio twikaga uko wina contact ya ono ni marenda gwikona cultural exchange ni marenda mu Kenya kana mu Africa uria athie ni akona iyo interaction ko kira twikagira ni wethera scholarship partial kana imwe cia China shiko shi full time fully covered scholarship twawe teithiria na ku apply na that particular school gino karekireria gwikinyanira guthie the best thing ni ogohoro wa ties twekaga guthie gina mashukuru to the high school tuka elimisha students the opportunities share issue scholarships share naja asante thank you muno cokera namba ya thimu andu ingi ni marenda muno ni mahitukwo ni namba ya thimu nigetha mundu ungikimienda agikorwa agikimiamukira na kumiandika koguo cokera namba yakwa wenda kunjuria kiuria ni 0703 123 620 yakwa ni 0703 123 620 kana no utuhurire hari 0712 24 1521 joke regi 0712 24 15 21 asante sana thank you muno makiria mwikuria Yala Towers asante tukirora process ni twarikia riu hau hangi ha mwisho ni ugeterera report ya kuma embassy magikwire ugetera embassy ikwire ni embassy the end Muthoni kia kugohorwa ma nio the final say nio kuga ao nio kuga tutige eta wata tutigiruga thirikari so the moment ma approve wa Muthoni agithikana deo ri ni gwikara ihinda inene gigithikana deo gwikara ihinda inene kamwiro thito ndakiheo visa riu asha no tuuteithirie bado gina na ku book ndege and all that no how naho ni haria we mwenye ukwiharakishira as long as we na the basic needs as fast as owe farafaria nikio ukione mweke wa guthi nanja the faster you do it the faster you go haya asante ndirona mama undu maria murateithiriria namo ni kunyihia wira munene mbeca turia nene turia tukoragwo kuo mukanyihanyihia burden iyo ni madana igwa na gukunja mundu ruga urenda visa ngiri magana ukarigwo ngiri magana ri ni ciake haya ngakiona horo wigie job opportunities na maundu macio mothe ni watwira horo wigie arrangement ya Muthoni athie ndoi ni nako ni gukona ihinda taria mieri na ngakimenya gapin location yako ngamenya haya ndirona mundu ngienda guthi gucera for tourism purposes no to wekire visa processing wenda guthi gucera family yaku na agikorwo wina visa already wekire oreda no guteithiririo hena handu hatanyitanithirio ona no tuwiteithiririe no angikorenda guthie gucerera mundu tuwikira kindu gitagwo tourism visa ntawikira the process na tuka make sure no yufurahia haya thank you muno ari mundu roria andu aria wigwa mathi kwamukira morigitani mabururi ma nanja ukigorege mundu ni arenda ni undu wa naihenya ringi ni hari kamurimu na kwarenda kurigitirwo nanja na ringi ni arabatara visa yo naihenya niguo na
iyo nayo ni one of the specialty tureka guteithie agiko we murwaru ona ndoi waithie ku musi ni uko hetwo thibitari iri uragifatara guthiiri no ndukiona uragithie ukoma ku kana urathie na ndegeri ku kana urathie na process iri ku ko neyo etwa guteithiriria nayo ya fata muno ni uikorwo na handu ungigithie guikairi kuririra kiro gyaku nakyo gikaiguika. Okay, yes. Ndina muratae uragithagathaga guthie nanja. Yes. Na ngikigwa imwe cia ciuria iria akiurio is it an investment visa? Ikiria ni guko investment visa. In short, the types of visa. Types of visa nacio ni nyingi. No ni mundu urathi na study visa, yes. Hena work visa, hena tourist visa, hena medical visa, yes. Hena business work visa, hena types of visas nacio ni nyingi. Okay. No nacio each visa ena the purpose it serves. Hena uria ugikiuga ati wake wina study visa no kirute wira tondu waithie no ukiote gwika with at least work permit na mweno ciongi ko mundu ndakimake ati waheo student visa ugika ati wina miaramano koguo na ingithie kiwira no thie hike no ekada wetha mundu agikomia no but it is true that is so true ndathi guthoma wega ingithie hikere ndigukendia ma process ona mundu ne ora traira na haha ati ku niko kwina mbeca ni nguga ona ndu toko mari oku na we hau wekaire tuti urahinyirika uko na ma character development cia uko Kenya na ku niko kwina mundu ngi we kihikia kamera mano visa no ri visa shiothe no kwiri no ria ege gwikira haya wow yes no kinya retirement itoko hikona no njuge ndathi ku retire Canada ni ukihea ukiturage ukiheagwo kiria iria na uki johetwo gakiria haha kabinda ukihagina kabinda ugekire ngoro-ini kurakiri no kwa maisha no maya we imagine wathi ku one mundu alafu akwire uhame mweno ucio ungi waberia maisha ona ndoi fatara toko ngina wira ni rwora ikotwarite wira waku no kunjikaria agani hega na uga kwena miaramano no uthie on official visa yes tuciuga nigetha mundu uria wi hari ari ni ararigwo ni visa muno iriku koguo no uthie thome ya wira no uthie ya wira no uthie ya o gucera no uthie ya guthondekwo yes no uthie na business work visa no uthie na the tourist visa dika nigo kimigwetete hena visa nacio ni nyingi tarugithoma rugano rurari ho na ringi no kurukiuga ri gatheti ni roragia andu amwe mari IBC commissioners mathire ku na ndiona Raila Odinga acoketie miari-ini arauga aingi mathire gu seek refuge mabũrũri ma nanja so amasumi nao moire refugee visa no kore ne guku maundu no maoi gutindike muno na no imagine andu tacio maundu ma thirikari-ini kana haria magikarite ni magitindikitwo muno yes tokia tokiuga ati ni refugee tutikioi wega itoko ni makioire residential visa magithie magaiturage ku kana ni makioire work visa ndungimenya ni visa iriku makioire no ni njui mitindikano kia kugohorwa ma no utindikirwo muno wi guku wone ni better withi bururi wanja gwi kuambiriria maisha meru. Okay. Haya visa tondu ni mithemba mingiri ni kuri visa ria irakuhotithia guthi mabũrũri maingi kaigua no nyume guku thigo yakwa ni guturaga riera-ini ta ndege leo kobore kanyumba na ku riera-ini irakwa ni gutinda riera-ini ta ndege ni muheanaga visa station na ni ukaigua again specific angikoni rehab ya tu ya Canada bikoni ungiaheo ya Malaysia peke yake no tukuheteo ito multi entry visa iria uraguhotithia kuingira mabũrũri maingi na iyo ikoro on need aiko nikyo urenda na urenda withie
guikara for a longer duration of time. Yes. Ekuringana kiria Muthoni mundu arakenda. Kira turagikwira ri ni ta supermarket ugecagurira. Kirio kwenda. Uturiona agithie ko hari mai ni ndakigweta mai tondu ni mumu. Ndenda ndu mai ukiheire. Niguo nyiko mai. Nyiko mai. Andu ngikirita thubu na ni mai. Niguo. Kogo nita mai wathi hari handu hena mai ukora mai variety niyo ukinywa maria urakenda. Ni the same na kabonito. Urakora ni one stop shop ya a variety of things. Kogo nikyo turaikwa hena variety of visas, hena variety of opportunities na insist rege hari agikoni ni mawira mundu areda hena a variety of opportunities. Tutakurira mawira meri kana matano. Oka guheaga list nene fio na list yo igwire opportunities for both skilled na non-skilled. Non-skilled ni tamaria uthite shukuru ukaruta. Ukaheo ta degree ta kuga ta lawyer kana dagitari kana modo ta engineer acio maraheo mwene-ini wa skilled opportunities hena non-skilled opportunities. Non-skilled opportunities ni utamacio tukugama uhoro wa caregiving, barista, mudo enda guthi kuruga chef and non-skilled, mudo enda guthi gwika plumbing, mudo enda guthi gwika electrical connection haha na haria maudu tamacio. Okay. Yes. Na yagere skilled ni ta madagitari hindi kurari na need ya madagitari. Niguo. No mwine-ini wao kiria todo demand yao on the higher end or price yao igaiko ni shejetie. Okay. Ko todo nao ko secure their opportunity ni more demanding than ya skilled. Yes. Yes. Kogo ni raithi muno gutwara skilled non-skilled gukira skilled. Dioga ni raithi fio ati goti ya egi tuhota. To in the industry for a while ni kidu tuikaga on a daily basis. The only difference dogo ni uhoro wa besha. Okay. She are skilled na non-skilled. Yes. Asante. Yes. Kogo yo skilled ni akuriha iguru. Hanini iguru. Hanini iguru. The same dikyo kana ujokerie keu jugire no thi Canada, thi USA, joke thi Singapore, alafu gomage Malaysia, garoka guku. Iyo ya multi visa, the multi purpose visa. Iyo nayo no guri haiga iguru. Hanini iguru. No the advice bado nayo insist modo okay nikyo umenye opportunity yawe uiko na multi entry visa re. The difference ya uikoro ne ori na short term re ne iriko iyo ku benefit mo todo togi ne kugate ori tidare raini ne no it's good to say no agikora getha ni todo wa wira ri oragetha todo urenda guthie kwirararamia ri. Yes. Gitumi gya kuya wikoro na ma countries nyingire na no beshore gitumagira kuingira country no nere egine eyo egire na no agifata guthie kwirararamia no anyitira ndirageria kuga. Yes. Ko the best in worker try ku advice gina muhuko nikyo na try kira besha shitari cia iguru nikyo mundu othe akihote ugiteithika. Yes. Asante sana. Yes. No twire utigani uria wiho gatagati ka resident permit na visa. Resident permit ni iria urathi guikara. Urathi utwike ta ntagugikwira urathi uikoro mwenyeji. Yes. Na visa no both ona nikyo gaithi uikoro mundu wa residence nikyo withi ati guikara nura fatara kidu kimwe kia the basic need o iria jabiririe nacio nura gifatara ukurora the basic need. Yes. Asante sana. Ndero gugeithie muno ni thuita wa Wangui ekuria Naivasha aruga mitambo-ini geitheka muno makiria. Ndageitheka muno. Uyu ni murugi wa keki. Ni beka. Ndika ndike mwire birthday yakwa ni rucio. Iki andu manirie keki. Netie rucio. Ona nende kumenya atiriri. Tondu ni ugwetire kinya mundu no athie one mieke ya mawira na kuuja. Such organizations ya gukorwo no aruge keki ciake na kuuja na mbere kabikari ndageragia ngona
nĩ gukoragwo uhoro wa andu aria mathiaga etagwo dairy na broad. Yes. Andu magakorwo nĩ mathire na kũu nja ndonaga mũndũ wendagia tũnyamũ tũtũ tũrugaga akina tũroiko cubes na tũtũ. Mandakura mũndũ ũcio athondekaga mbeca na kũu nja. So andu nĩ opportunity. Yes. Mendaga ya kuma nja. Ya kuma nja. Ona ũcio ũreka cake bakery. No athiĩ kũu ũguo. Athiĩ atuĩke a chef wa kubekaga. Metro chef, metro baker. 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 No chef, no we. No chef. Agithio na ke cukuru ya hospitality. Kona ke no agithie iyo niyo mieke ĩrĩa tũrageria kuga twĩnayo. No ũgithie ũgaituĩke chef mwena ũcio wa nja. Okay. Yes. Asante. Yes. Thank you. Mũthenya ũmũthĩ nĩ TBT na nĩ wandirikania haraihu. Aya. Ũmũthĩ nĩ Thursday. Nĩ Thursday. Ndaugaga kuka handũ ha kuka. Andũ marugaga ndameta kuka. Ona nĩguo ndatindaga ngiuga. Ndenda gũtuĩka kuka. Ũkĩrwo rĩu nĩ riko. Kĩrwo rĩu nĩ riko. Arĩ ithuĩ twakerere tuona riko rĩrĩa rĩa kũhutĩra. Rĩrĩa kĩrĩa three stones. Aija. Oroga atia? Kuma kuka uciarirwo kaunti ĩrĩkũ we? Umĩte Karatina. Umĩte Karatina? Karatina nĩ kũrĩ Karatina mũkĩrĩirie Nairobi. Kũrĩa Rware. Kũrĩa Rware. Wow. Nĩ man TBT. Ciana ciarĩ njega. Na arĩa marereirwo maũndũ-inĩ ta mau nĩ meyũmirie Nairobi. No imagine arĩa mathire maoire opportunities ta ici. Mathire hĩndĩ ĩyo kũrĩa marĩ thaa ici. Acio nĩo mokaga thaa ici tukameta anti wa maju. Kweli. Acio nĩo mokaga thaa ici na imagine hĩndĩ ta ĩno Muthoni nĩ kwĩ hĩndĩ tukameta TBT. That was my post today in the morning. Oh, really? One day today will be a TBT. Imagine. But ukauga atia wekire atia muthenya ũyũ. Exactly. Ni kaba mũndũ akĩoete opportunity. Owetagwo TBT. Ukiuga TBT yakwa nĩ ndakĩonire Muthoni nĩ agĩrehete guest etagwo Watare wa Ihumo na ngĩoya opportunity ĩrĩa atwĩrire nĩ atwĩrire ũhoro ya Aviate Imperial ngĩthiĩ ngĩmarĩria na thaa ici ũguo nĩ wanti wa maju. Okay. Asante sana. Tukĩrĩkĩrĩria nĩ njũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia waririe Mũkenya wĩ hau mũndũ ũrĩtwo nĩ ngoro mũndũ ũrona mĩeke ya mawĩra nĩ twĩnire mũno na gũtirĩ mũndũ ũrona rĩngĩ kĩoneki gĩake gĩa gũthoma ta gĩgũkinya mũico nĩgetha waririe mũndũ ũcio rĩ cokera rĩngĩ mabũrũri mamwe marĩa mũnyitanagĩra namo gũtigĩrĩra andũ aitũ no marute wĩra kuo no mathomere no macere kũringana na ũrĩa watarĩria tondũ uga visa nĩ mĩthemba mĩingĩ ona kinya kũritaya nĩguo hamwe mabũrũri macio hena Canada hena UK hena China hena Brazil hena Turkey ni maingĩ hena ingĩ twĩtaga the Schengen countries akina Australia nacio nĩ nyingĩ hena Norway hena Poland hena Spain hena Italy hena Iceland macio mothe na hena bado countries where ona ndũragĩbatara gũkorwo na visa na the area Tokyo mũno nĩ South Africa ko hena ma countries namo nĩ maingĩ na njende kwarĩria mu Kenya ka mũndũ othe ũratwĩrorera ũmũthĩ na nĩ akwĩte ngoro nĩ ũndũ wa mawĩra kwaga Kenya ndwakwe ngoro kia bata muno ni ukorwo na mwihoko niona it's even becoming worse people are committing suicide Muthoni kwa sababu ya depression. Very true. Kwaga mwihoko yani few no kiatra kwirani ati kwina mwihoko ambĩrĩria to process na nĩ ũhoro wa nĩ mũndũ no ikorwo hawa kiugaga woima nĩ tũĩ agencies ta ici nĩ tũyona ũrĩa maragia nĩ tũĩ atia ndiĩ prove area ũngĩenda nĩkĩo ĩyo comfort nĩguo no session iyo ya mbere ya stage 1 ya consultation ũkawĩtie prove area ũrenda nĩkĩo ũiganire no kĩrenda ũkwĩra nĩ ndwakwe ngoro opportunities mashikwo no thiĩ na skills icio ciaku cia farming we mũndũ wa mjengo we mũndũ wa kũrugagĩra andũ cai we mũndũ wa kũrugagĩra andũ coffee we mũndũ wa kũrugĩra andũ chef we mũndũ wa kũroraga tu mwana we mũndũ wa kũrora andũ akũrũ no ũthiĩ wambĩrĩrie a new life a new you no ũtuĩke the generational blessing wa
ruriri rwanyu. Oh yes. Yes. Asante sana. Ni mamageria ni mahota. Niguo. Tondu gakora thoko nayo ni aujugikire kuri andu magwireire moko-ini matari mega. Niguo ma. No andu acio matigakue ngoro. Riu wakigwa moko-ini moru niguo njugaga ona hindi ria andu maragura kinya migunda ati tondu wathire ugitunywo. Riu gutuga komborete okuite mbeca uguo ati ndukagura mugunda. Mani it's called dusting yourself up and starting again. Ukakorwo tu na witikia. No akihoya Ngai. Ne andu aria kia fata muno ni ukorane andu metigirite Ngai. Taye Muthoni ni ndigite Ngai tondu ndiramenya there's what you call karma na ni kindu gitagwo Ngai no agoka ukurihiria. Kono ginya wetigire maundu macio meri. Kiria gwikira mundu ati ni wake mutunya na no agikorwo we ni briefcase na no agitharia office area murakiri and all that maundu maria agrimaki hana kigaya andu aria angi experience teo no ifati ona wetekie na wetekie Ngai au gwiko mwena-ini waku wa kwambiria a new life. Yes. Asante sana. Yes. Tukirekereria rukanya ni gaku ugicokere namba ciaku cia thimu ndakimenya ire thiini wa screen-ini itu koguo no kurokimia no cicokere oro hamwe na wabici cianyu ugikiaragiria mukenya mundu ucio wi haria na ni arenda gugiuka kumenya maundu maingi makigimainie na uria mwikaga na ndakiona ni wira muthaka muno makiria murakiruta kuria kambuni-ini ino yanyu ya Aviate Imperial Africa na ringi no kihutie marihi na nigetha mundu agikimenye marihi namo magithiaga atia na mundu arihaga through ki macio mothe rukanya ni gaku ndagika 2.5 ni ikuireire 2.5 thengia muno ngurikanie mwiroreri. You can start your journey today ya guthie bururi uria wiririirie Canada, UK, US, Brazil, Australia macio mothe na process yaku ni kwambia na consultation no tuhurire thimu haria namba yakwa ni 0703 123 620 jokere rege 0703 123 620 kana no tuhurire na 0712 24 15 24 jokere rege 0712 24 15 21 na tu haria CBD Nairobi